Hideria Isiraeli manyitetwo ni migote aria manyitete mameraga Kegunyitwo geni thiini wa tafari ya mugabo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndiri muthe thiini wa county ya Meru guku gwitagwo maili 8 yes na nikuo gwiciria haria boda ya kundu gugwitwo Isiuru na kundu gugwitwo Meru cicemaniirie muthenya umuthi muthenya mwanya muno to tugukorwo tukiaririria uhoro wigie kindu twendete kanyama keho gegwitwo kanyama ka ngũrũwe andu aingi aria mothe mana korwo mendete kanyama ka ngũrũwe icio uria cireithagio na njira iria cihuthagirwo kureithia rimwe ni ukoraga arimi makiuga ni turemereirwo thikurito hire na nigu ikaririo gwaikara no hihi ri thabari iyo ikoragwo ihana ate hihi biacara ya ureithia wa ngũrũwe ikoragwo igithikwo na njira iriku ni tukwenda ningi kumenya atiriri moritu maria makoragwo ho ona ningi ni tukwenda kuhutirio horo wigi value addition kana wi kuongerera thogora wa ngũrũwe o riria yarikia guthinjwo nigetha tumenye hihi urio kwendia ngũrũwe ngima na urio kwendia ikitwo value addition no ngikorwo hihi agithondeka ciringi makiria yori ongi ona ningi ndeto ino yothe tutigukorwo tukimereriria ni njui ni uria tugukorwo tukimereriria mucio witagwo Daishi farm niko tugukorwo tukigweterwo maya na mangi maingi mutariria wa ndeto ino umwite Jennifer Akome o niwe murimi witu no gukorwo gitwira uria urimi ugikoretwo kimutwara na ndukariganirwo thabari ino tutigiukite turia ika Equity Bank matigireire ni macera na ithue nigetha moke matwire atiriri wakinya ni horo wigi ureithia wa ngũrũwe haria we weciria ni ngwenda kwambiriria magoka magakunyitirira ni ngwenda kuongerera maybe ngũrũwe makiria ni ngwenda kuongerera nyumba cia ngũrũwe ni ngwenda kumenya ndarikia kureithia ngũrũwe ciakwa ri hihi kuria nguciendia gucoka guikare atia ni undu wa mana mangi maingi tigi ngota gukorwo gitariria mwite Jennifer Kome na niwe murimi witu hakiri undu ungi twaririe hindiria ati maugaga atia twinere igai ru ni nguthi gwitha mutumia umwe wa kuria PCA tuhote kurumenya uria ruinagu ukanyambe nguonie haha no muhaka twambe tuge kindu gitagwo biosecurity tufoka wewe igureke twethe nekuo hodi ameraga twinere nyebo haifanyi nakeira na ile nyingine. Hello. Jambo sana. Karibu. Ni Daishi. Ndiroka nyingirite ndauga atiriri. Ona nde hingurira kageti. Haiya. No ye mundu ndakora hau gate ni koguo ndamba ndamugeithia. Yuko makite. Asante sana ni manjita kimiti wa Gitau. Yes, na wewe twire witagwo atia no twire muci witagwo atia. Kimiti karibu. Asante sana. Na ni wega gukumenya na gucemania nawe. In person. Kimiti mwenyewe. Ndio yo haha. Ni njitagwo Jennifer Kome. Igo kuri. Gutigitagwo muci uria munene wa Daichi. Niguo. Kuria turimaga ngũrũwe. Eni. Yes. Na guku ni Meru County. Ndio tukwambiriria ha. Ni nyumba iriku kwenda tuingire twahothe kwambiriria uhoro wigie ngũrũwe. Riu ri ni twagweta uhoro wigie Daishi na gwiciria undu uria wakwenda kwamba kumenya ri Daishi niki ni ritwa ria ki Japanese riminite number 1 tondu kuri hindi Daichi irari the first best commercial farm in Kenya. Oh wow. Dia turari na ngũrũwe 200 mothers sows. Yes. Na twari na ngũrũwe 3,500 thiini wa mũgũnda ũyũ. Niguo. We have lived to our name. Wow. Number 1. Na nima ni kwega biũ. Ni tugucoka. Na niguo hatiri undu ungi. Thabari ino ya Daishi ri yambiriria atia? Thabari ino ya Daichi ri yambiririe in a very interesting way tondu twethaga undu uria andu metaga side hustle ni na muthuri wakwa koguo tugiciria tungietha kaundu turikaga agutuma tuinuke mucii agutuma tuke mwena uyu na tukurie bururi witu mwena uyu uguo niguo twambiririe tondu ni ndi wira ndutaga uria my main job na kenya ari wira arutaga niguo tutuike arimi a ngũrũwe ri twagurite mugunda ugaikara ta miaka 3 utari undu wikaga tukiuria riu tugwika atia turime nguku turime ng'ombe twike atia muthenya umwe tukihappen guthie kwa murata witu wari na ngũrũwe agitu introduce kuri urimi wa ngũrũwe agitwira mundu akirugama akiuga gathering iria twari ni ndi murimi wa ngũrũwe na mundu wothe ungienda kurima uhoro wa kumenya urimi wa ngũrũwe ri ndamu invite gwa kwa mugunda
Reke ngwire Kimiti muthuri ucio ri arugamirie akiuga ena ngũrũwe 500 ndamakire tondu gwitu ri ng'ombe ni ng'ombe imwe kana ng'ombe igiri riu ngikigwa mundu wina indo ati ena ngũrũwe 500 ri ukurigwo nginya ri ukurigwo mundu ucio rimete atia riu hau niho Ndaichi yaciarirwo hihi riria maugire mukwambiriria namba mukwambiriria na ngũrũwe cigana tukiambiriria mugunda witu ambiriria gitucathira ngũrũwe 30 icio ni ciahotire gucavu tugioka tugikiambiriria gwaka gukorona tuikarite ri uyu niguo wari mwaka witu wa mbere riu twaikaikara ri agicoka agiturehera ingi 20 koguo tungiuga twambiririe na mothers 50 ni mathina mariku ngitwira Jennifer mugereire kuma riria mwambiriirie wa mbere twagura ngũrũwe na tutiyo cireithagia atia tutire na mundu wa gucireithia koguo arutia wira gukorwo tutiramenya tukuhe ngũrũwe irio cihana atia gukorwo tutiramenya uria tugutwarithia ngũrũwe mutaratara tondu niri tundu ikagwo kuma ya ciara ninge ne ndirikanaga ria twacieheria kuri ciana tweheria ciana twaci separate itagwo winning cigeikara mieri tengere itari cia heo mbegu tondu tutioya ati heagwo yukaga into kiria hit thutha thiko cigana ithano icio ciothe ni challenges ni mugite na ataramu aria makoretwo makimuteithia mwita Ndaichi reke njuge ni tukoretwo twi very lucky tondu tukoretwo na andu ndu wa mugunda witu gukorwo wi munene ri ni tukoretwo na expertise. Farmer's Choice is the biggest farmer wa ngũrũwe nimendaga kumenya atiriri arimi anyu ri meku na mararima ngũrũwe githemba kiriku ithu enyewe ni tutikite initiative tugacaria experts tariu ako ni undu wegie irio akorwo ni undu wegie veterinary tondu ni ndiikite agriculture na muthuri wakwa ndekite agriculture tukagokorwo tugitwarana andu aria maramenya uhoro wa urimi wa ngũrũwe fata wa kugia na aigithia kwanja muthi twariri uhoro wigi Equity Bank mukoretwo mukirutithania wira nao na njira iriku ithe ndirona mugunda ti mugunda munini mbia cia muhuko itiganaga no nginya ugathii ukiroraga aigi kigina wa mbere andu aria tutwaranite nao muno na tuturite kahinda karaihu ni Equity Bank ni makoretwo magitu support muno magatu support na loan magatu support na overdraft hindi ria wira wathii tothiite thi ni turakenio ni uria matwaranite na ithii na gutire hindi turi twathii kuo makauga cana umuthi tutikumuteithia aca hihi ni mukoretwo na njira iria yagiriire ya gukorwo mugitigirira ati ni mwagia na discipline iria yagiriire ya mbeca kana ya kuhota kuhuthira kana kuiga records cianyu ithuĩ ta Ndaichi ri na mawira maria turutaga ri we have access to the bank kumia manager wa branch iria tukoragwo nacio kinya credit managers kinya ona andu aria me wabici head office tondu ni turutithanitie wira na Equity Bank kahinda karaihu undu wa financial management uguo woria ri muthuri wakwa ni ekite account koguo riu ucio tuthumburaga muno na nikugwiciria nikio tukoragwo na kutukota kuruta wira na bengi very easily ni hari mathina maria muragerera inyuĩ mwita arimi a ngũrũwe muno kwanja ta guku mugunda uyu gwitwo Ndaichi Kimiti ona ti Ndaichi peke yake bururi wothe murimi wothe ungimuria ararira irio ngũrũwe ni ciraciara twana twega no bei ya irio ithiite iguru it has gone through the roof koguo tutirahota gukorwo tukihunia ngũrũwe citu uria ciagirwo ni gukorwo ikihuna hihi ngirora thaa ici ri ni uhotete gukorwo uhingurite mirango ya kuona ati kwina andu ethi makahota kugia na mweke wa kuruta wira guku umuthi uyu turi guku turugamite Ndaichi ri iri na aruti wira 25 ombe unjethi no iraruta wira guku nona muthuri mukuru guku kweli asa ndiona wotho no ni mbe unjethi guku yes na riu Ndaichi ni tukoretwo na advantage twakuria ngũrũwe guku ri ni tucitwaraga kuria gwitu factory ya Ndaichi tugacithĩnja tugaci process igatuika sausage igatuika bacon riu na kuona kuu ri no tukiandikite mbeũ ingi njithi andu angi ta 20 uguo 25 na gwakinya ni marihi no nendo tumenye umarihaga na njira iriku othe marihagirwo kire account ni ona ndirandikana ngira accountant wakwa atiriri ete mundu uria wa kuria Nairobi athie oke haria amahingũrĩrwo account yo kuu wabici na hau watu gwetro horo wigi Equity no nyende ututaririe fata wa kugia na financial partner thini wa wira uria mundu araruta ukoragwo wiki ona utanamba kuheo loan ri no nginya ukorwo na financial discipline wambe uhingũre account mbeca ciothe iria wathukuma mugunda-ini utanatumira na utanariha ikamba ikaingira bengi tondu no nginya ukorwo na history ya uria mbeca ciaku uraingiria thiini wa bengi thiini wa account tondu kiu ni kindu kiria kimwe bengi igatumira gwika assessment wa kere uguo wauga ni ati no nginya wike assessment ya biashara yaku umenye urenda loan ruigana atia na ni atia loan ru urenda kurutira mawira mariku niguo wacoka waheo niguo kuhota gucommit kiria urenda kuringana na uria
na commitment ĩrĩa wĩ nayo. Mamwe ma maria tukuharireirie inoro thaa ithatu. Borithi kuga uthuthuria wa kũragwo kwa mwandĩki wa mohoro wa Pakistan nĩ ũrekwo. Maabitha na rũhonge rũrĩa rũrabunjirwo nĩ president gũkinyio igoti-inĩ. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Gavana Mwangaza kuga nĩ harĩirie kwaranĩria na MCA a Meru nĩguo kũnina ndũgamano. Na mũtumia wa mũnini wa president Dorcas Rigathi gũtongoria ũheani wa irio Solio. Gochai witogo chai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturikiirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia dinyagia 245,000 only. Tucelere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa Ūrīithia. Nyina wa mũndũ no ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩtio omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Ugende kare thithi no ene Na niwe iranyitirwo kia matomoko. Oi kare tirada me afatira tena. Ina siracia kutokarigere yako. murife wa ndori yako Takorehe kuria ya. aya nĩ ya Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama, kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika town, na ploti ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere office-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ reke twaranirie hamwe na ũmwe arĩa makorwo makĩrutĩra wĩra gũkũ gũtigĩrĩra atĩ Daishi Farm nĩ yetwo Daishi Farm, na ngũrũwe cia Daishi Farm nĩ ciatuĩka ngũrũwe njega na cikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Reke amũgeithie na atwĩre rĩtwa rĩake. Ũhoro wanyu eroreri, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Njoroge. Gũkũ nĩ Daishi Farm, wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ ũrĩithia wa ngũrũwe. Na niĩ ngakorwo ndĩ agricultural economist, thomeire JKUAT. Kwĩna mahiũ mwanya kana iria twĩtaga breeds. Nĩ kũrĩ large white iria mũkuona nĩcio nyingĩ mũno gũkũ. Nĩ mũgũkora kwĩna landrace, nĩ mũgũkora kwĩna duroc. Icio nĩcio breeds iria twĩnacio mũno. Mbere biũ angĩkorwo ũrenda kũruta biacara ĩno ya ũrĩmi wa ngũrũwe na ũrenda nĩgetha ũgathondeka mbeca hau gabere, maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrora nĩ ũhoro wĩgiĩ health yacio nĩgetha kũthaitĩra mĩrimũ. Rĩu mũndũ ũngĩenda ũrĩmi wa ngũrũwe rĩ, abatiĩ ambie na ngũrũwe yanga ĩrĩa ĩhetwo ndume, nĩgetha yoka thutha wa mĩeri ĩrĩ ũmwe na nuthu ĩciare, na yaciara twana kumania na hau ũguo nĩ ekũhota gũthiĩ ambabatĩrĩte. Rĩrĩa ngũrũwe yarĩkia gũkorwo nĩ yagĩa nĩ yagwatia, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩrora atĩa nginya rĩrĩa ĩgakinya nĩ yaciara? Hĩndĩ ĩrĩa twahe ngũrũwe ndume na tuona nĩ yakuhĩrĩria, nĩ tũkũmĩongerera tũirio tũnini nĩgetha ona ĩngĩkorwo ĩna hinya na bado nĩgetha tũhote kuongerera iria ĩkorwo ĩna iria rĩngĩ yagĩciara ciana cikĩhũne. Kerĩ, ngũrũwe ĩyo tũngĩkamĩruta tũkũmĩcabĩra breeding section, tũcoke tũmĩtware farrowing section. No hau gatagatĩ rĩ, ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũthambia ngũrũwe ĩno nĩgetha ĩkorwo hena mĩrimũ ĩrĩa breeding section rĩ, tũmĩtige
ona tikumitiga breeding section tukumithambia twamithambia mai macio matigugithie siwara-ini itu kana waste area itu riu nayo ngũrũwe githie haria ukorwo ni ngũrũwe theru ikore haria irathie iguthie ikare wika ati tore ciraikara ci nyingi maundu ta macio guo nigetha igikinya hau guo mwana ucio ndangikorwo ena gathina gogothe yoya kahinda kaigana nigetha uge ngũrũwe yo ni yaciara wahe ngũrũwe yaku ndume muthenya uyu wa umuthi ugutara mieri 3 ciumia 3 na thiko 3 watara uguo thiko ya 115 reka igana ria 15 ni gukorwo igiciara muthenya ucio niguo igaciara ngũrũwe guciara kwayo ri ni guciara ciana 12 13 14 ona ni gukorera ciara 15 ciana cia ngũrũwe ni ciarikia guciarwo ta twiri atiriri ge kurorwo na njira iriku nginya haria gagakinya ati ni kawinwo keheranio na nyina ngũrũwe ya ciara kana kau ugukoya ureke gaikare mathaa maigana ona nigetha ona gatigakorwo kena stress na nyarau kauma handu karaumite nda ya nyina riu ni gagikinya kamenyere environment thutha-ini ni ugucoka ugatinie magego nigetha gatikomerie nyina na bado ni tondu nona riu ngũrũwe icio ni nene ngũrũwe icio cia nene hai magego macio no maciumirie no ndungihota ona kumihando riu nikio turenga magego tena o muthenya ucio ni ugucoka urenge mutingo turarenga niki muno ni kugiririria kuriana ciana ni hai ciakinya na ku growers ri ni ugukora ni cia rumana nikio turega mitingo guku arafu muthenya wa gatatu tukahe iron tugatheca iron tondu urakora ngũrũwe igiciarwo ri ndi na iron ya kuigana tugathie uguo muthenya wa 13 ici ni cia nyama ti breeders nikuguo males iria twina cio kana ndume iria twina cio ni tugu castrate nigetha nyama iyo igakorwo nyama ina cama igikinya ni mweri wa 6 ungirega gwika uguo ngũrũwe iyo ni rikoragwo ina nyama iyo ni rikoragwo ina munungo kana muhera uria wa thenge riu ni tondu wa ndume hau uguo turathi gu castrate rari ni ukuna hindi ni kambitie kuria ni tukaheaga clip nigetha riu gagathi kamenyerete kuria gatikirio na nyina by the time twakinya ni gukawindire riu ni kamenyete kuria wega biu na riu no keikarie ni kanenehete riu nikuguo ngũrũwe yaku yakinya ni yaciara muthenya uyu wa umuthi ni tuciheaga irio tugucihe irio maita 3 ni tugucihe kiroko ni tugucihe thaa 7 na ni tugucihe hwaini ugitandira mathabu macio uguo ugukora average ni gukeringana na ngũrũwe mwanya no average ri ni gukora ngũrũwe ina ciana ni raria ta kilo ta 5 cia irio muthenya hihi kuri mirimu iria ikoragwo ikigia ngũrũwe na hihi riria ciarwara mumiciroraga na njira iriku twitaremie undu ria turageria gwika muno ndaici ni tutikahuthire dawa muno uhoro wigie mirimu itangikorwo riu no nginya tuhuthire dawa iria turahuthira muno ni cia minyo no riu gukungire nikiorona ni turathi tuthaitire tuhure dawa ya go spray nigetha gutigakorwo na bacterial build up tena ugakora ringi ni tugucoka tuhure dawa cia tutambi turia tungikorwo twikuo nigetha ucio niguo iroria turageria muno tucihe irio njega no kungigikinya riu kwina mirimu iroka muno ni ugoraga ni respiratory muno kwagia heho uritu uria ngũrũwe wagirwo ukorwo inaguo niria irathie thoko ri hihi wagirwo ukorwo wi range iriku ngũrũwe kinyite riu ni hetwo irio wega na igatuika ni umitumberetie ta uria kwagiriire ugathaitira maundu macio mangiri mweri wa 6 kuma wa 5 na nuthu nginya wa 6 guthii uguo citigikuraga ati rita rimwe ciothe ni ugukora ngũrũwe iyo riu ni kinyite ya guthii thoko na nyama njega ikinyitie kilo 100 uguo kuringana na kuhana gwakinya ni kuhe ndume muciheaga na AI kana hihi ni kuri ndume cianyu iria cimugicavaga nacio guku turahuthira ndume gucava nyina citu kiria twikaga ri ni turoraga muno tutanagira ngũrũwe iyo ya ndume kuma mugunda ungi ni turoraga muno uria ngũrũwe iyo ehana ni turoraga murimi ucio nake acigite na njira ehana atia tondu kwina mauthi ubatie kurora no nginya igikorwo ina hinya no nginya ikorwo i breed iria urenda no ikorwo ina kiuga kiega nigetha ndigage transmit kana ndika sambaze genes icio njuru he twana twayo o handu ndirona hena records iria muikite bata wa record icio mwandikite hau ri niki ni turahota gufuatirira tukamenya ngũrũwe ino yaciarirwo muthenya fulani ino okoro wa thiko fulani nigetha okundu ni urakimenya citihanaine twina ciana twina nene kwina iria cina ndume nigetha no uhota gukimenya ino riu haha ikinyite ri kana irakũra uria kwagiriire nigetha ukamenya uria irio cikihana
Veronica. Ironda ciothe cionekaga koguo ri kuri andu makoragwo na ironda cia ngoro cia meciria no itironeka Ūrīithia mwari wakwa nikiwe kirio With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Gicunjĩ gĩkĩ gũthiĩ kwĩrwo ũndũ ũngĩ atĩ nginyũkirie o kuma kũrĩa mwena wa Meru thaa ici tũraria nawe twĩ kũndũ gũgwĩtwo Westlands mwena wa Nairobi gũkũ nĩ kwa Governor Sakaja nĩ kwĩ mũthĩ tũrerimũtha na reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa bata tũkĩte nginya thĩinĩ wa kĩganda nĩgetha tũhote kuona atĩrĩrĩ thutha wa kũrera ngũrũwe citũ ũrĩa ciagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa kana nĩ atĩ ũngĩhota kuongerera nyama ĩrĩa ĩkorwo ĩna gathogora kaiga igũrũ gũkĩrania mũndũ ũrĩa ũrarĩithia ngũrũwe akamĩendia ĩ ng'ima o ũrĩa kĩũria kĩrĩa kĩnene na njũĩ mũrĩmi nĩ areyũria nĩ atĩrĩrĩ benefit yaku ya kwaga kwendia ngũrũwe ĩ ng'ima kũrĩ ta Farmer's Choice kana ona kũrĩa kũngĩ andũ makĩendaga kana Thĩka we wagaga gwĩka ũguo nĩkĩ tondũ nĩ ndĩrenda kwendia ngũrũwe ciakwa wega ngakorwo mbeca ciothe iria tũgũthũkuma kuma kũrĩ ngũrũwe ĩyo rĩ ciraingĩra thĩinĩ wa kambuni wa mbere tũtithĩnjagĩra gũkũ tutwaraga public slaughterhouse tugathĩnjĩrwo kũu indo iria tutararehe factory rĩ tugatiga twaciendia kũu twamĩruta gĩthĩnjĩro tũmĩrehaga gũkũ factory tukamĩrehe tukamĩtwara slaughter room itũ kũu nĩ gũmĩhang hanini nĩguo ĩite thakame na ĩcoke ĩtinangio kũringana na ũrĩa part ya ngũrũwe ĩgũtũmĩrwo tondũ kĩmiti waingĩra gũkũ thĩinĩ nĩ ũkuona kũrĩ ngũrũwe twendagia ĩrĩ ng'ima akorwo nĩ kũgũrũ gũgendio gwĩ kũgũrũ kũgima akorwo nĩ kũrĩ guoko kana mbere tũrutaga ĩgathiĩ different processes nyama yothe ĩtara processwo hĩndĩ ĩyo na processing nĩ kuga ĩrĩa ĩtarathiĩ sausage-inĩ ĩrĩa ĩtarathiĩ bacon-inĩ nyama yothe ĩtinagio ĩkaingĩrio deep freezer-inĩ what you call a cold room ĩgaikara kũu nĩguo yambe yũme wona yoma thikũ iria hetwo cia kũma rĩ rĩu tũgacoka tũkamĩruta tũgatinĩria customer kũringana na ũrĩa arenda ĩrĩa ĩrathiĩ gũthondeka sausage rĩ no nginya tũmĩrute tũmĩkĩre thĩinĩ wa mincer tũmĩmince na tũthiĩ process icio ingĩ ũkuona thĩinĩ wa kũrĩa tũrathondeka sausage process ya mbere ya sausage nĩ gũthima tondũ macini yo wona nene rathiũrũrũka nĩ ĩkoragwo na kilograms kana kilo iria tũngĩikia hau koguo nĩ tũthime nyama nĩ tũthime ingredients iria ciothe cirendekana nyama ĩkamba ĩgathĩo githĩ ndũkĩona harĩa gũthĩagwo yarĩkia gũthĩo nĩguo ĩkaingĩrio macini-inĩ ĩrĩa nene rĩu ĩgatukanio na products icio ingĩ cikunindi kuongererwo kũu yarĩkia gũthiũrũrũkio tondũ macini ĩyo ĩthiũrũrũkaga maita maigana ũna matandatũ kana manana kũringana nĩ type ĩrĩkũ ya sausage tũrathondeka ĩgakĩrutwo hau ĩgaigwo macini-inĩ ĩrĩa ya kũfill sausage hau nĩho ĩkoragwo nĩ tayarĩka tondũ rĩu wona nĩ amenyaga atĩrĩrĩ o sausage kũringana na size akorwo nĩ ya gram 50 akorwo nĩ ya gram 42 kana 45 kũringana nĩ size ĩrĩkũ arenda koguo rĩu hau arute acoke aciohe ũguo na agĩcioha agapaki kilo ĩmwe kana nuthu kilo kũringana na customer nĩ ũrĩkũ kũrĩ arĩa mendaga cia kilo mĩkawa yendaga kilo ng'ima mĩciĩ mendaga tũnini twa nuthu kilo na kilo ĩmwe kwa ĩkoragwo na sausage 22 ici ingĩ nayo ya mũciĩ ĩkoragwo na sausage 10 nyama ĩrĩa thire kũrĩa freezer yatuĩka frozen rĩ ĩingĩraga butchery yaingĩra butchery rĩ ĩgatinangio kũringana na requirements akorwo nĩ loin tũkoya loin tũgatinangia ĩ frozen twendagia nyama na gĩthimo gĩa kilo except customer ũrĩa ũrauga arenda kilo 2 kana arenda gũtinio ci kilo 3 hamwe ikohanio hamwe koguo twatinia rĩ no nginya by law no nginya kũmenyeke nyama ĩyo yathondekwo mũthenya ũrĩkũ nĩkĩo ũramĩona tũkĩmĩruta harĩa butchery tũgoka tũkamĩ vacuum sealing nĩ kuga atĩrĩrĩ kumanagia na kũrĩa yuma frozen gũtirĩ bacteria cingĩkũra makĩria moguo akorwo nĩ yuma na bacteria no gũtigũkoragwo ũgoka ũkamĩ vacuum seal ningĩ nĩ ũrahota kũlengthen kahinda karĩa ngĩikara nyama ĩyo yauma hau rĩ no nginya ĩkĩrwo batch number kuga twamĩtinangirie mũthenya mũna tũkĩmĩ vacuum seal koguo rĩ kũringana na mahinda marĩa nyama ĩyo ĩikaraga nĩho hau wona magĩtwarithia magekĩra date
ere egiuma ere chilled ikaraga wiki igiri egiuma e vacuum sealed na ne frozen ikaraga mieri 3 na no nginya umige under freezing temperatures. Ino ni ginayo ya shuma nayo ni atia kai kuri shuma sioka kana ni atia thini wa manufacturing ri tondu tu tutiaga hata kuona hihe kanyamu kanini kauma hau hare kiminswo ti atene toreto ucio ni uri wa happen no i kamashini no geke atia koguo ni undu one of the safety requirements na regulations ni atiriri wona wa process kindu tondu ramenya gitukanite na kiri no nginya hitukirie ki metal detector ini iyo ndu one iri na kanyamu takiria yes wona waingiria ri green ri ni guthie thiaga waigwa yaga bati rutaga kau gatune riu kau gatune ona ndingihituka thoko yaku ni hingure kuri andu othe kana hihi ni package wenderie andu ngurani micini mwao kana mikawa-ini kana hihi mwikaga atia twendagia kundu ngurani no ni ndeta ndaichi ri mundu ria nyendete kwenderia muno ri ni mundu ria wi mucii aikare thi aruge ngũrũwe yake aruge sausage yake na bacon ciake marie na family koguo niguo imukinyire ri we have 3 ways ya kwendia twina duka Westlands eu ukagura thimo kana uka drive in ukagura kuma duka itu wakere no ucigure online haria www.daichi.co.ke ya gatatu ni uhure thimo kana WhatsApp ugekirwo delivery ni undu wa mundu ratwirorera hihi utaro waku wa muthia kuri thirikari kuri ari othe matui kana hihi ari othe makoretwo meho hihi ungenda kumera atia urorete haria ngenda kumera atiriri no kinya mambiririe kurora urimi ta biashara ungiaga kurora urimi utwikite utari biashara nduri wira ukorwo ukiruta mutaga atia okorwo ni ta marihi maria mararihwo guku okorwo ni ta mashini iria wina cio guku hihi ta tutariria hari uria munyitanire na Equity Bank ugiuka kugura haha ri tukoragwo na PDQ ciao na ni tukoragwo na money transfer through Equitel na mundu no hote ku transfer beca direct account ini itu todo it is free koguo ri everybody saves equity to equity everybody saves ngũrũwe ici turarĩrĩria mũthenya mũthenya ici tuona cigĩthĩnjwo ri no iria turarĩ nacio kana ici nĩ ingĩ icio wona igĩthĩnjwo ri nĩ iria turonire ira mũgũnda icio nicio irakubuatirie uguo eni ndio nora iha ndũngiuma ũkũtatamĩte kĩndũ Jerry nikige gũkũ ni Jerry ukwenda kwamba gucama kĩ guciria kiria nyendete muno kiria wendete muno haya gicame uigue iyo ni bacon iyo ni streaky ndio ndona ngukwiraga to maguta ndio ndona to maguta mwirori ndaruma nawe ukameria atiri undu haya rumakange ni uguo Jerry igira kimiti na hau ni tukumuhera agithie eni kimiti eure ndio nwaria sausage niko gaka eno sausage ri eno ni otwetaga mwana inchi nditi kwedia ciekiragwo ciake ici ni 22 piece na ni cia ngũrũwe ndera wire mwirore undu wa mwisho kamwiria tumite umurimi wothe no kinya amenye akirima kana ni ngũrũwe kana ni ngũkũ ararima ta as a business reke tutige gwika tari hobby tondu gutiri hindi turikorwo tukimenya uria tureka wakeri mundu wothe wendete sausage na bacon guku Daichi ni twendagia na ni ngumuhe namba iria ungienda no uhure kana utume WhatsApp na namba yo ni 0111022270 ndikuongerera undu ungi nie nguga Ngai wa mwako rathime othe wetwa korwo turi nawe kumaria twambirie tabarira onginyagiria ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo maingi ni maria matwarikia guthoma kuma guku Daichi farm kuma mwena uyu wa Isiuru twoka twikurukite oguo nginya twekora kundu gugwitwo ni Isiuru mwena wa Meru na twacoka ningi twekora guku mwena wa kundu gugwitwo Nairobi haha Westlands niho tukurikiria tabarira itu njuge Ngai wa mwako rathime onginyagia kiumia gigoka kimiti wa gitaunire ritwa riakwa tabarira ni mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Daichi tuganire hamwe twaririe no renda nigetha ugathondeka mbeca hau gabere maundu maria ubatie kurora ni uhoro wigie health yacio ungirora guku maundu maria turekanga ni turarora muno uhoro wigie
fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tabo wige gimathi ukwigwatia ki waga kugura broti re West Hill Shelters Limited ni maragwitira broti guku Juja Farm ndagika 15 kuma Juja Town. Ni kundu gwakitwo na kwina mai na thitima. Marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no urehe kahora kahora. Broti ici ciina ready title deed. Tucerere ofisine citu Ūrīithia Town, Gituamba Plaza, 3rd floor, kana uhure thimu 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Mucio waku wa Ūrīithia utari ucuke. Mati neda tekera iria ikeva neda tekera ndira mwira yo sianjo mati no kona ni so ya tumia itekayo kiara boss nyongera kama sara 36 liters wa ulidani na shiriki